Wimwega mwiroreri wa channel ya Nikio Kĩigaga TV kugeithia o kuria guothe uratwirorera we wi Kenya we wi nja wa itoka cia Kenya kugeithie hwaini rucini mathaa maria mothe we uratwirorera nie njitagwo Wambui wa Njara njukite haha na niwe kaingi umani ati njukaga ndi wika njukaga na ngakurehera mugeni nigetha agatutariria thabari yake ha muturire tukathoma maingi ngwiraga hingo ciothe ndakurehera mugeni ukamekaga sure he kindu woya rugano rungi ruothe rutana gukenia ugatigana naruo ni rugano rwake tondu ringi andu mageragira maundu mangi maritu kungi mundu aingirire atekumenya kungi mundu aingiririo ni arata kungi mundu aingiririo ni aciari yake we tigana na kuritu we oyaga part kau kega na mwisho tukirikirira rugano ni wiguaga ni matitheru heka undu wathoma Methenya wa umuthi ndina rugano very sensitive tondu kuringana na uria urakiona ndirenda kukuonia uthio ndienda gukuonia uthio wa mugeni witu wa muthenya wa umuthi ni undu wa itumi ciake we mwene na ni undu wa kuririra rucio ria rwake no thini wa safari ya muthenya wa umuthi ni tukumuheritwa tumwite muthoni koguo we waigwa ritwa muthoni umenye ni ndahe mugeni witu wa muthenya wa umuthi ritwa riu ria muthoni koguo waigwa ndamwita muthoni ukamenya ti ritwa riake ni ritwa ria muthenya wa umuthi gucokeria ngatho mwiroreri witu wa Nikio Kĩigaga TV ni undu wa guthii na mbere na subscribe to our YouTube channel na ku like itikagira gushare ngano ici itikagira kushare manata waku nigetha akarundikirire nigetha mundu gerire kaundu ta kau agatuika wa kuona ni matithe rutowe wika na nigetha mundu ra sense karugano karia aragerera katundu turia aragerera muturini ni tuhanaine na rugano ruria jikaraga ngikurehagira akamenyaga this is one of the red flags na afatie guthonga na afatie kumagara na guthi na maguru ina mbere na wewe utasubscribe to our YouTube channel kindly subscribe to our YouTube channel ya Nikio Kĩigaga na without further ado ngurehere mugeni wa muthenya wa umuthi muthoni sasa poa sana ndigagitane muthoni ugakirigwo atiri na nditagwo muthoni ri ndera mwiroreri ni twakuheritwa ria muthoni muthoni ndenda utuhe ka brief introduction karia we ni uraigwa we very comfortable nako karia gategwe kwendia tondu ndakenda tukumenyeritwa ni uthirire woka gucia rugano ruu nigetha ngoro yaku ihone na nigetha mundu ungi wi haria uragerera kaundu ta kau kana mundu akiingira wendo-ini na ndugu-ini yothe akorwo icuba yes thank you muno otagwo maigwa mwiroreri sagwo muthoni kuma Nyeri Mukurwa-ini Tambaya okay kuni Tambaya Tambaya kuni kuo ndereirwo na ngakurira na aciari akwa eri na ngakurira na muthingi-ini wa ukristiano ni njeritwo kuma kanini kuma Sunday school thiete kira irathi ciothe gathomera kuu primary secondary kirikia secondary 2004 niguo ndarike 2004 hau niho ndajoinire college ndajoini college ya okunyire okunyire no before thiete Nyeri ri ndarike form 4 ri my aunt waikaraga guku Nairobi kundu gwitagwo atia tika buruburu iyo umoja right akira my mom hando hamwe no yathomere guku reke oke athomere naki na kura kwina college njega aya my mom makiendia ng'ombe na my aunt akinengero mbeca na gioka akijethera college oku umoja handu ndaumaga no intention yake ndaga nigetha ngoro ngimurorera ciana kuria ndagereire moritu maingi muno ma nyumba tondu ndeka undu mainikagira akaurira sister ciake ciothe akamera nginya ndihuraga mathugumo ki na after that ona ndandihire college iyo ndathomire ni ndathomire no arihire nuthu nginya handu ngenje kuingatagwo wekaga ki ndekaga food and catering riu ri ngaikara nyumba no na ruwa kundiga nyumba nake arutaga wira wa matatu riu ndaikaraga ku nyumba riu muthenya umwe ri ni uria ndagereire mateso maingi na kurumo kunegenio ki turi ku college ri ni tikihotire gwitwara tiru ati njoke na gwitu tondu no na ndoka ria mbere ndi mugeni guku he mwiri twari muna arata muno ndimira mani contribute mbeca ro no ani contribute mbeca na akinjoya na magioka makinjoya tugithie nyumba tugipark na ngithie my mom no yothe ndrera yua mamu ria ndiramwira no arauga ndirenda ni kwenda itarenda guikara ku tondu ndarikia form 4 he mwanake wanyendaga na twaturaga twikaga ateta turendana tondu kuria gicagi my mom ari muru muno wiri twe yangi ni mari na ma boyfriend ni ndiari taturaga thekagirwo na kurumo riu ndarikia form 4 ngendana na kamwe no tutiakorwo na nginya tweka undu riu my mom augaga nikio kiratuma nyende gucoka ki gicagi na you never know kana you aunt ni aguthukagiria riu
Riu haha ndatwarwo ri ndaumire gwake atoe by the way okire waina gikora gutire mundu nie ngicoka gicagi my mom kunyona ri ni kurira ririre niki kuhinja kwa ndahijite na guparara reke ndimwire maundu maria ndageragia na uma Nairobi na Nairobi niguo ubati guthakara reke kwanza ndamwirie ni ona ndoi kana ni nyumire thimu iria hurire nona hiro ni student fair na student umwe rutira ndwara nginya tirumu na mahe fair yaku maho nginya guthi mukuru-ini ndakinya Nyeri ndakinya Nyeri ndikihotire kugura ni ngũhota gu connect rugo niguo ndacokire ngithi ngijoin college Nyeri kuu nikuo ndarikiirie ngirikia college ngithie nkiria itagwo ati attachment ngithie Naivasha kuu nikuo ndarikiirie attachment ciakwa na ki ngicoka ru ndarikia ngicoka na Nyeri hau no ndacokire ngiuka ngiona wira Homeland okay kuu nikuo ndarutaga kwendagia kiendia Homeland ni rutite Shoma Zone na Blue Spring nuko ru twana mwiri tungi twashiaga nake nyumba ru tugishia nyumba riu hau hai mayanti ungi wikaraga nake na guku Wembakasi akigia na pate agia na pate agitwita atwita hau no ndagirire ru boyfriend ria ama wakwa wa mbere no cio no boyfriend wa ndanakorwo nake atari muhikanu maisha-ini makwa ucio tugitwarana ari mwega muno na nyendete muno nginya ngithii kuona kina ki maundu mothe all that long ri hindi ndiraruta wira wa irabu-ini okay kuu nikuo ndiraruta mara daily ko ndi waitress uguo niguo ndarutaga ndukurigana kuria kuona na nyingi ciakoragwo iri faro cia weekend ndakorwo na wira permanent ona thomeire urugi ucio wothe okay ndarutaga kuma Friday nginya Sunday na Wednesday ukarehwa matano uguo niguo twarutaga okay riu ngiruta na ngika tugikara nake muno mwanake ucio tugikara nake muno utigũikania riu tuikarite nake he kairitu twashiaga nako nyumba nako twathomaga nako secondary kuria mukuru-ini riu rigoka nako kaumite gwa sister yake umoja makihitania na sister yake gagiuka gakihurira tukinyitana nani agikora ri ndina thina wa kuriha nyumba riu tukinyitana tukianjie guikarania tuikaranite na muiritu ri cousin yake ungi twathomaga nake ri akinjira kuria koragwo tugithi kumucerera haria Ruisambu twathi Ruisambu ri nake agitira atiri hena mundu uramwita haria ireketo tuthi out hau no ndanire na muthuri muthuri ucio twathiire akinyenda nake nitiritu wega tugikara nake mwathie metha andu arume athuri ingi na nyumba riu muiritu uyu ni ndirenda kumutanja ritwa riu uyu wa weta cousin yake utwathomaga nake ri ni ari na mundu makoragwo nake hari grupu-ini iyo riu na ithie ni twathie tuthie haria tukaria kanyama tugithie twathiire hau niho ngugira nani mundu wakwa nake uyu akigia wake riu nona maica makianjia hau no muture wa ku date married men wakwa wanjiririe we ni uramenya ni married man ucio ni ndoi okay ucio ni ndamenyire tondu ni anjirire na akinjira wega tukidate na tukigurukania wendo ari muru muno riu rindi na uyu ni muhikanu na ndina uria utahikanĩtie alright no riu uria kianjia gu sense kuri kaundu katarathie wega tondu ria arabatara weekend ndingioneka tondu nake uyu uri ni wa kwendia ngari koguo starehe ucanjagia kuma Wednesday so kuma Wednesday turi hamwe nake na we ringi ni arakiuma kanyamu ni arareha nyumba ni areka atia ni uratũrwo mauti maica ni raharandani andu amenya mathina maria magoka andu aria mena athuri mahikanĩtie mathikĩrĩrie tondu maundu ma mokaga gũkora andu ni kianjĩrĩria ikoragwo gĩkĩega kianjĩrĩria ni kiega no marigĩrĩirwo ni marĩ maithori marĩ ruo muno ndoni mundu apostete handu ati niki gĩtũmaga airĩtu mandĩtu marĩnde man ndona muhiki a comment arauga ikwamura riao ni rimwe na ria kuigana ndiramenya ko ni nguyu we ni ngiakwira ikwamura riao ni rimwe na ria kuigana no ni agukwamura hau no nawe nduwe maria ugacoka kuri thutha-ini kwa side uru ndakiri munini tondu ndio wana-ini na muthuri uyu twatiganire nake almost 20 years day 20 years day 20 ari 40 something unaona riu nake muthuri uyu mutumia wake ndagiaga mwana
magite mwana tene biũ koguo nĩ arenda rĩrĩ mũndũ makũgĩa nake mwana nake nĩ ndimenya nĩkĩ gwathia tondũ ndiahũthagĩra kinya anything no tũtumire tũgĩte mwana nake na mũtumia akĩmenya mũtumia tũrate anumĩte mũthuri ona nĩ ahũragĩrwo thimũ twĩ nake akanengera ngari ĩyo nĩ mistake ĩmwe nene ahiki mekaga matamenyaga tondũ maithori marĩa marĩraga mũtumia ũcio ahũraga thimũ mũthuri agakũne thimũ akane tũkaria nake ngamwĩra gũkũ kwendaga atĩa no igũkũihũria tondũ nĩ ũheirwo authority nĩ ũrĩa no ndũramenya irima rĩrĩa mũndũ ũcio aragũikenĩria tondũ wenda kona irima arĩingĩra kuna cira wothe na maithori marĩa mothe marĩragwo nĩ atumia arĩa mena athuri macokagĩrĩra ahiki nĩguo macio nĩwe makoraga tũgĩikara nake tũikara nake hakuhĩ mĩaka 4 rĩu rĩ nake ngĩigua aca mwĩkara na married man 4 years ũcio tũikarire nake wenda kũte ndũhũthagĩra ona kĩna ndũkũgĩa mwana ndiagĩire mũtumia nake nĩ anjĩrire kwanza anumaga akanjĩra gwitũ tondũ arĩ wa Kiambu ahiki a Nyĩrĩ matihikaga gwitũ no koreciria nĩ ũkũhika no ũmũgĩre mwana ndũkũmũgĩa na wamũgĩa mũmenye ndikoragwo ndĩ biũ kai anjĩrire ũguo na akĩnjĩra kĩngĩkwĩra ũgũtũra ũrĩraga no rĩu irumi iria cianyanjirie gatene o harĩa cianyanjie na mũthuri ũcio wa mbere ũcio rĩu rĩ nani gũcoka gũtigana atĩa na mũthuri ũyũ rĩu twaikaikara rĩ niho ndakinyire ngĩigua aca nĩ anjirie tũmatharaũ mara ndarakũhũrĩra matha ndakũrĩha nyũmba makĩ ũguo rĩu rĩ nani rĩ ngĩkorwo kũrĩa ndarĩ wĩra nĩ wathira ngĩtwo nĩ my aunt akĩnjĩta wĩra tũgĩthiĩ handũ arĩ na kawĩra arĩ nako gakwendia nguo hau niho ndathiĩ hau rĩ tondũ nĩ ndendaga kuma harĩ mũthuri ũyũ rĩ rĩu niho tuonanĩire na ithe wa mwana wakwa rĩu ũcio nake nĩ 2008 ama 2009 hau ũguo tondũ nĩ after ya post election yarĩka yathira hĩndĩ ya haro nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ mũthuri ũyũ ndũngĩatuire tondũ age mate yake na niĩ rĩ tutiganĩte na mĩaka 2 so ndingĩa notice na mũtumia na nĩ akwĩra ndarĩ na ũndũ wa mbere nĩ njĩra ndarĩ na ũndũ wa mbere nĩ tũrathiĩ gwake rĩu titoĩ wokaga gwakwa kana tũgathiĩ hoteli na hatirĩ ndũrasense ona ũmwe ndiasensire ũndũ mũtumia ndahũraga thimũ ona ndahũrire thimũ na twatũra twaikara rĩ after gũikara ta mĩaka 2 rĩ nake rĩ akĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ kwao rĩu mũirĩtu ũyũ ndĩrakwĩra twaikaraga nake nyũmba rĩ nĩwe twathire nake ngĩmwĩra nĩ kũndũ wa mũndũ ndathiaga rĩu nginya wena mũthuri ũraikara na mũirĩtu ũyũ kana nĩ ũtigire gũikara rĩu tũtiraikara no nĩ aroka tũrĩ o arata no arata witũ wanjirie kuma secondary na still tumĩte itũra rĩmwe ũcio nangĩona rũgano rũu arĩa kũmenya nĩ niĩ ũcio na ndakĩrĩ na thĩna nĩ arũĩ ruothe rĩu ũcio nginya kuma tumĩte itũra rĩmwe na college bado twathomirio kũmwe nake thoma gũkũ Nairobi ndathiĩ ndamũkorire college ĩyo rĩu rĩ tũgĩthiĩ no twacoka rĩ mũirĩtu ũcio nĩ andautire akĩnjĩra ndiũĩ nĩkĩ ndinaigua ndĩ comfortable na kũndũ kũu nĩ ta marĩ na maheni handũ tondũ na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ai ndigwĩciria ũrĩa mũtumia ũcio angĩhenania tondũ nĩ mũkũrinũ no ndũĩ rĩu andũ monaga mũndũ othe wĩna gĩtambaya mũkoga nĩ mũkũrinũ no ndarĩ mũkũrinũ tondũ mũthuri ũcio nĩokire kũnjĩra nĩ aya 7th day nĩ mohaga itambaya bado cia matũ mohaga nginya matũ na nguo ndaihu rĩu twaĩ difference mũno ga no mũkũrinũ no nĩ aya 7th day kĩrĩa gĩatũmire mũhiki uge nĩ amũndauti nĩkĩ tondũ twakinya rĩ twakinya twahingũra ona tũtaumĩte ngari rĩ mũtumia ũcio nyina wa mũndũ ũcio rĩ okire kĩenja gũtũhambata nyondo rĩu hau niho mũirĩtu ũcio amakĩire kũmũhambata tarĩ ũrĩa mũndũ arathima rĩu ona ndũĩ ona ti ta kũrathima tondũ nĩ gĩatũmakirie so ona twainũka rĩ nĩ twamakire tondũ nakorwo nĩ kũraihu mũno ona tũtiacokire mũthenya ũcio kũu tacokire mũthenya ũyũ mwararire mũthuri ũyũ kuga wĩyo introducire wega akĩra nyina ũyũ nĩwe ndĩrenda kũhikia nĩwe ndĩrenda atuĩke nyina wa ciana ciakwa koguo rĩ nĩ wĩ guaranteed mũtumia ũcio ona ndakĩrĩ gĩcagi kĩu no akorwo arĩ kũndũ kũngĩ na nĩ ũndũ ũrĩa itangiuga tondũ ndiũĩ nginya ũmũthĩ ndiaumire menyete kũrĩa mũtumia ũcio arĩ kũu tondũ ndũngĩatwarirwo andũ a itũra no mangĩaumire rĩu ithuĩ twoka rĩ no
Ru hau ndajanie na muthuri ungi cire ndorera mathina ri hau niho muturire wari tuheire tondu muthuri wari very violent ni ndete ahiki tondu nginya muire tuo murata wakwa up to now tutiaranagiria okaga gutindu matekaga na muthuri ucio na woka kanjira na ni ndahana ta mundu ukigite ona njira ndonaga ta muhiki uyu akwendera undu ategwika kwa muthuri ucio agoka kanjira ona tokania na ng'ania ahe left na hutagia kiuguo uguo ciugo ingĩ ona itangĩenda kũgweta hakũnjikagia moko na gũkũ kĩ uguo yes muthuri ũcio nĩ okaga agakwĩra atĩrĩ okaga kanjĩra atĩrĩ ngora hau ndendagia nguo ndaumana na gũkũ ndacemania na mũndũ manathikati ndaigua mwĩrĩ wathũka yani arĩa andũ arĩa mendete gũtirĩ ũndũ ũngĩ hakiri ciake ciarĩ na haro na gugwiciria maundu muno weka atia rigi umucokerie arafu ni kurerere ndimenyaga niki andu ana guku itha Murang'a kana Kiambu maugaga ithu turikicwa ngumo aigia Nyeri riu agitiraga atiriri umenya nie ndire kiria to mundurume twa kuria kwanyu muikaragira ni ahura muno ni hire ndanahuru ona guteo bara kura ndanateo bara ngari igithii abetige nguri ni aguteithagia tondu to gukorwo hi thina watumaga wikare nake oho iva alikuwa nakusaidia no nire araguteithia no mbeca ici guti undu ngika nacio na ni uraigua kuma karemwo hindi yo ndiraigua ndiraigua no still ru muthuri o ndirakora ru twa nake ndaragwo na mutumia yake ndingihika ko Kiambu nioka amenya ni ndamufire on ru nake ni ajia thimu nake uyu ni amenya ru haro yajirie hau na ni re ko hindi ru tondu uyu wa Kiambu ni ndamwendete muno na wendo wa itamenya ni wendo kana ni ucio wene ucio tondu no ungi no wene no hara itamenyete uyu ndungitua ri wene tondu amenyaga ni ndamwendete na wendo wari itamenyaga kana ni wendo kana ni kurita tie hotaga ku understand koguo ndagerie kuheni uyu muthenya umwe ni ndamuhenirie ngimwana turathi occasion ya family no my friend yo ni amuyire thicro ni twathi out no uyu kwa ruirwo na tondu maikaraga estate imwe ri atengeririe muthuri ucio na ngari magikania rui mutara ni uiru ri ari mundu macio ni ari na uiru muingi muno riu twaikara we urenda uriku riu indo ndiramenya wega ona ni ndemutukanire we ndirona uyu uyu na wega wake na uru uyu na wega wake na uru ukarakara ukauga ni maikare othe uyu wi Kiambu ni ndona ndari haro no ni wene na ni wene na ni mwega ni muhambo na kio ni ndona ti wene na ndari ena haro nyingi muno ni twathia nginya kundu kugate sherehe kana out tucemane rugo turoranite nawe ko wi mundurume akuga ni tuweine na haro ikwanjia hau yes kurora no go ndori ugo mundu andore tukorane maitho na nuyo ni kindu common no mukorane maitho na mundu na riu ngurie ri tondu ni ndari boyfriend wahurire maito meri matatu ari mumiru na ngitua ahura mbere ya haro ya mbere ya ndatuire na ngoro ahura ya mbere na ya mwiso ingigaca mina mundu ngi anguthe ekungutha ni sawa tondu ni akingu no ndakangutha ringi yani ndingikara in life ya mundu urahura we nduraiguithika ati ndibati guikara na mundu urahura tiraiguithika tondu arahura agacoka ruri akanipampa wega riu ugatumberia ukagura kire urenda ugatwarwo out kiki riu so ngariganirwo tugiikara na mundurume ucio uria ni anoga riu uria ri ndari aranoga no ni akinyire handu akinoga no kuri handu ngucoka riu njuke ndimwikire gatagati-ini bado riu uria ni amba ahana ta hore no ni githigithane ta kia miaka iri kiagia hau haro ya miaka iri uyu ki na ni ndiraigua ni ndirenda uria tukanyitwo rimwe tugakorwo yari hita rimwe riari iritu muno reke tuge ukona mundu ucio ni ndagereire moritu mari maingi muno no niwe weingiririe ni ndeingiririe yasa ona wigire in life ya muthurio na bene na no weri ndukiuga ni hati ngiakorirwo na haru uthina ni ati wina weri no riu ngika tugikara to hindi tona na kindu 209 ri ngigia nda yake ya mbere ngigia nda
Ndagĩa nda rĩ ngĩmwĩra akĩnjĩra ndarĩrĩte gwĩtwo baba. Rĩu ngĩmwĩra atĩ na niĩ rĩ anga nĩ torimũ rĩ ngĩmwona nĩ ndĩraigua ndĩrĩte kũgĩa mwana. Na hĩndĩ ĩyo mĩaka no gũthiĩ ĩrathiĩ. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩngũgũtwarĩra he my friend. Nĩagwĩka atĩa nĩagũgũthambia. Nĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno Nairobi Hospital, ndingĩmũgweta rĩtwa no nĩ arĩ kiriniki yake handũ itakũgweta nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Privacy. Rĩu aigĩte ũhoro wa atumia na ena nginya maternity, nĩ thibitarĩ nene mũno. Rĩu kũu nĩkuo ndathire ngĩgandio na ngĩthambio, ũndũ ndathambirie ona ndũngĩamenyire. Ona ndaumire wega ndũgamĩte wega, ona heart there was no pain ona kĩ. Nĩ gũthambio gũtarĩ ruo kana ũtaiguire? Nĩakũgandia. Ndwagandirio? Nĩangandirie, ndũ akiuga nĩ ndagĩtarĩ mũnene koguo ena maũndũ macio. Niĩ ngĩgĩikara na ngĩũka ngĩikara ta wiki ng'ima itarathiĩ wĩra, ngĩgĩtumberio na ngĩgĩcoka wĩra. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No nake reke ngĩkwĩre ũkĩruta nda ya mbere nĩwahingũra mũrango. Wonia ngoma gacĩra. Nĩwamuonia gacĩra. Tũkĩnina mwaka rĩ, ĩyo nĩyo nda ĩrĩa ndagĩrĩire maruo marĩ maingĩ mũno. Tũgĩthiĩ na kũndũ na gũkũ na gũkũ Mombasa rĩu itakũririkana ũrĩa gwĩtagwo, nĩ kũndũ andũ mathiaga nĩ ta gĩthaka-inĩ, kwĩna kĩ nginya ndawa cia mĩtĩ cia Maathai mũnyuaga na mathubu. Na indo icio nĩ citũmaga nginya mwĩrĩ waku ũkagĩa na ũrugarĩ mũingĩ. So twoka rĩ ona tũtiakinyire mũciĩ, twaire nyũmba town. Na twa nyũmba town rĩ nĩ ndamwĩra o mũndũ ena nyũmba yake no mũtikũinũka. No nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ndirĩ safe. No na nĩ ahũthĩra protection. Akĩhũthĩra protection. No rĩu rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa na nyamũ iria mũnyuire cia Maathai nĩ njũru mũno rĩ. Ndũkauge ũrenda kuga nĩ kũhurũka. Aca ndũkau. Ndĩmũkĩrutania. Akĩrĩkia wega. No rĩu yake rĩ tũtikarire agĩcoka tondũ rĩu that time nĩ twathire ku explain nĩ ndagĩtarĩ ũcio ũrĩa gwathire. So nona ethike kũrĩ kĩrĩa ciatigirwo koguo rĩ rĩu twathiĩ rĩ ĩno rĩ hau no ndagĩrĩire rĩu nda ya kerĩ. Right. Ndagĩa nda ya kerĩ rĩ na still tuokire tuoka tũgĩũka Thika Road na tũkĩgũra P2 na ngĩnyua immediately. No njikarĩte rĩ ngĩona ndirona periods mweri wa mbere na wa kerĩ. Nĩrĩo ndathire ngĩthima ngĩona ndĩna nda. Kũmwĩra rĩ arugire kenda feet. Tiri yake. Kana tiri yake. Kũrĩa ndĩrarogotire mahu macio ndware. Tondũ we nĩyo nĩahũthĩrie protection na on top of that nĩagũrĩire P2. So ndatia na mũthuri ũyũ ngwĩre ndũngĩamenyire tondũ twathiaga gwake. Tiga ta hĩndĩ ĩyo rĩ ndingĩahokire kũ notice atĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ family kana kĩ tondũ ena ciana nene mũno. Tondũ nginya gũthiĩ twathiaga gwake mũciĩ kana agoka gwakwa. Ndingĩkũ blame. Nĩ understand kĩrĩa ũroiga. Rĩu nĩ ndakĩgĩa nda. Niĩ nĩ ndagĩa stress. No rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramenya thibitarĩ ĩrĩa ndathire ya mbere na mbeca iria twarĩhirio. Na ndarora ngona ndĩna mbeca icio. No nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno. Tukĩreha na igũrũ. Mũtumia ũngĩ wendagia mũkawa hau twakoragwo rĩ akĩmũria atĩrĩ na ng'ania rĩ nĩkĩ ũmũthĩ aroneka ta ararĩ tondũ ararĩte ngĩrĩra ndatunĩhĩte maitho nginya makaimba. Ũtukũ cia wamenyire mũritũ? Rĩu to mũthĩ ndiamwĩra ndĩ mũritũ na anuma mũno na njĩra kũrĩa ndĩrarĩ kũrogota mahu macio ndware tiri yake na tiri yake. Rĩu ũtukũ ũcio nĩ ndaiguire ruo mũno tondũ nĩ ndĩra imagine kuma rĩa twatiganie na mũthuri ũrĩa wa Kiambu rĩ ndakorwo na mũndũ ũngĩ nĩwe. Rĩu nĩ ndararire ngĩcokera mũno na ngĩigua ruo nĩ ndarĩrĩte ũtukũ mũgima. Koguo everybody nĩonaga atĩrĩrĩ mũndũ arairia akĩrĩra. Amwĩra ũguo nĩokire akĩkora hau ndakoragwo akĩnjikĩria mbeca ũguo 10,000. Atayũkara kĩ? Harĩa ndakoragwo ndendagia nguo. Mũthenya ũyũ ũngĩ? Rĩu ndiamwĩra to mũthĩ ndĩna mboro yake. Anjĩra ti yake na njĩra menye kũrĩa ngũtwara mahu macio ti make. Rĩu ũtukũ ũcio ndiakĩrara ngĩrĩra. Rĩu nĩ to mũthĩ rũciũ rĩ Friday rĩ ĩtirĩ andũ nĩ maranotice. Rĩu mũtumia harĩa twanyuaga cai rĩ nĩamũrire akĩmũria atĩrĩrĩ na nĩkĩ ng'ania aroneka ta arairie akĩrĩra kwĩna thĩna. Anga rĩu hau nĩwe acokerire. Agĩũka akĩnjikĩria mbeca ũguo 10,000. Akĩnjĩra ndoka njipeleke huko ukatolewe hizo vitu zako. Nĩ ndaiguire ruo mũno. Ngĩigua ruo. Ngĩmwĩra ndigũcioya na ndiacihutirie by the way na ngĩehera hau ngĩmũtigania rũgamĩte.
agĩcioya agĩthiĩ na tũgĩtinda mũthenya mũgima rĩu hwaĩ-inĩ wena ndĩramwetha rĩu hwaĩ-inĩ mũthuri ũyũ arĩ mũru tondũ insecurity yarĩ kai rĩu niĩ ndingĩathire na matatũ na ndingĩokire na matatũ no kinya akue na ndehe kĩroko okorwo tũrathiĩ gwake nĩ sawa tũkomanie hamwe tondũ nginya gwake kwĩna nguo ciakwa gwakwa kwĩna nguo ciake koguo nĩ wona rĩu hwaĩ-inĩ rĩu ũcio rĩ akĩnyandĩkĩra ka message kĩndũ thaa 9:00 iki no tũkĩrĩa ngoro hũthũ aikwĩra atĩa akaja kujira pole my dear pole sijui nini sikuwa na ubaya ni ile pressure niko nayo sijui ya customer rĩu maũndũ ta macio yani kaũndũ ga gũcokia we wahinga ũnjĩre tũthiĩ handũ tũikare thĩ twarie gwĩkena ngĩcoka box kĩrimũ kĩa mũndũ ngĩcoka box ndacoka box yake akĩnjikĩria rĩu mbeca rĩrĩa rĩa mbere nĩ andwarire na akĩngĩra no rĩrĩ ndanandwana na ndanangĩra egũkwĩra atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo mwaria rĩ nĩ egũkũnengirire 10 wahũthĩrire mbia cigana thibitarĩ twarĩhagio anga 9,000 kana 8 ndikĩririkana wega nĩ 2009 2010 hau rĩu ngĩthiĩ ndarĩkĩrio rĩ ndokĩra kĩmũhũrĩra akĩnjĩra nĩ anyitanĩte mũno ndangĩhota gũkanja thethe wĩkũ ino nĩtaiguire ũru mũno ngĩmwĩra ndũkĩndĩhĩre basi ngari taxi nginũke hĩndĩ ona gũtiarĩ Uber taxi akĩnjĩra hau ũcio ti ũndũ mũnene wekũ wa kũrĩhĩrwo taxi menya ũrĩa ũkũinũka niĩ ngĩinũka na ndaikarire nyũmba thikũ 3 atarĩoka koguo nĩ ndĩra imagine kĩũndũ kĩrĩa no kĩremweka atĩa ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũcio mũrata wake ngĩmũria rĩu ngĩmwĩra ũrĩa gwathire ũguo ndagũtarĩria akĩnjĩra ke nĩ ngũmũtarĩria ndathiĩ harĩ we tondũ no amũthondekagĩra kĩrĩa ngari ciake nĩ ngũthiĩ ndĩmũtarĩrie nĩ gũthiaga ũguo nĩkĩo gĩatũmire kũhape na rĩngĩ rĩ ici nĩ cirũgaga ndawa roho nĩ wahoreirie ngoro agĩcokia ũguo agĩcoka wega twasukumana hĩndĩ rĩu mũtumia ndarĩ areyumĩria na ndiĩ ndĩramuona niĩ werĩ wenji explain he ndagĩtarĩ tondũ ndĩrenda kũmũ-lose okay ona nĩ ndendaga kũmũria menya atĩrĩrĩ how comes ona niĩ ndagĩire nda tondũ ya mbere twahũthĩra protection ya kerĩ twĩ na ũtho no ndanyua ndawa nĩkĩ gĩatũmana ndanyuire ona mathaa matathiĩte mũno ona matagĩthiĩ tondũ the distance ya kuma taũni tondũ chemist ya twagũrire yakoragwo harĩa in between wauma hau Roasters hau ũguo harĩ ka chemist gakoragwo hau hakuhĩ Homeland hau niho twagũrire no na nĩ ti ndagĩka nyingĩ no guo ndamwĩra ngakĩrigwo atĩrĩ how comes nĩ ndakĩgĩa ball aya tũgĩikara tũgĩgĩthiĩ nĩ tondũ na mũndũ wakwa na ndũra sense ndarĩ hĩndĩ akwĩraga nĩ amba kũinũkũthi kũona kũhenia thi gĩcagi nĩ agũthiaga gũgĩthi gĩcagi nĩ ikaragĩthiaga nĩ gĩcagi nĩ agũthiaga no rĩu nĩ gĩcagi kĩrĩa watwarĩtwo koguo yani nĩ tondũ ngĩndĩti mũndũ na sister ciake nĩ aratakwo thĩ yes na gũtirĩ wakwĩraga ma sister ciake nĩ aratakwa twarĩ arata piu tondũ no mwe wao ahikire na kũu gwitũ yes okay nĩ tũrĩ arata twaruta nda ya kerĩ hau nĩ anjĩra nĩ akwenda kũmenya gwitũ after that nĩ twathiĩ gwitũ na kĩ maimamuga nĩ arakũhikia rĩu rĩ twathiĩ ndũ no wĩra gũkĩmenya akĩmera nĩ rĩ tũgĩkoragwo tũrĩ arata kĩ no akĩmenya introduction ĩra kawaida no mamamu nĩ anjũrire kĩnjũria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arugaga kĩmũria wanjũria kana nĩ arugaga atĩ ngwendaga kũmũhe marigũ na iria ndũĩ no ngĩrehe cirehe thĩna ngĩmũria ke wona atĩa akĩtĩra no rĩ nĩ tũkũmenya ũhoro baadaye mama wanyu nĩ ameria akorwo ti kũmeria ndangĩkwĩra tondũ ndarĩ sure no nĩ iguithĩka my mom nĩ iguithĩka rĩu ndacoka rĩ ngĩciria mĩario ya my mom na ya my friend twathiĩ no igua nake nĩ agĩire nganja kũrĩa nake my mom nĩ agĩa nganja nĩ kĩrigwo atĩrĩ kĩarĩkie no ngiuga atĩrĩ na ngoro mũndũ na maica make onake na mũciĩ wa niĩ ngĩrĩkania niĩ ngĩ move on twaikara we thutha wa mĩaka ĩrĩ rĩ ĩyo ndengĩ ya gatatũ na ndũrĩ ũramenya ya gatatũ nĩ ndagĩa ya gatatũ rĩ ĩyo ngĩamua rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka
30 ngiamua ndikũgĩa ndikũruta Ona ona anjĩra ndikũmĩruta no nake ngoma no mũharagania mũthenya ũmwe njikarĩte niĩ ndamĩkua na ndamĩkua nĩ wamwĩra ekuga atĩa ona ndarĩ na ũhoro nake akĩnjĩra nĩ sawa ko nĩguo ona nĩguo wega rĩ tũrere nĩ basi ndĩgũkwĩra mũhikanie mũtiroyũrania mũrareha nyũmba igĩrĩ ndũreũri mũrareha nyũmba igĩrĩ nĩkĩ ndamũria story ĩyo akamĩndivert akanjĩra atĩ njeteire ndĩbange tũthiĩ nyũmba njega na twĩke atĩ tũhote kũmĩfanish na kĩ before ũgĩte mwana rĩ tũgũkora tweka atĩa twaikarania rĩu akĩrwo before kĩgĩte mwana rĩ ĩndũ akĩgĩa na kĩrĩa no kahorera twikarĩte nĩ thirikanaga kwarĩ December ya 2013 2014 tũgĩtuka nĩ haha kũinũkĩra gĩcagi-inĩ niĩ ngĩra andũ aitũ nĩ ndikũinũka tondũ ndamenya gwa hana na ndirenda gũthiĩ tondũ nona mũthingi wakwa nĩ wa ũkristiano ndereirwo kanitha-inĩ ithuĩ tũrĩ independent na tũrereirwo harĩa kuma youth na ithuĩ arĩa othe twainaga youth nĩ mahikĩte na makagĩa ciana na nĩ gwĩka mohiki rĩu rĩ ningĩ ũthiĩ Christmas na wĩna nda rĩu ĩthiĩte mĩeri 3 ningĩ mera ndikũinũka my cousin ũmwe rĩ agĩũka gwakwa kĩroko tene akĩnjĩra okorwo nĩ biota nĩ ndĩrakũrĩhĩra no nĩ tũgũthiĩ niĩ njikarĩte thĩ ngĩmwĩra niĩ ndirathiĩ gĩcagi ngĩmwĩra we nĩwona ũrĩa hana ũrenda thiĩ gĩcagi arabu akĩnjĩra ndũroneka we nĩ tũthiĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwe akĩningĩria ngĩthiĩ no yarĩ bahati ya Ngai tondũ ĩyo nĩyo yarĩ ĩnjũrage yarĩ ũcio arĩ gũtũmwo nĩ Ngai oke anisafe haya tũgĩgĩtĩkĩra mami akĩngĩmũhũra ngĩmwĩra nĩ ũka tũkĩte kĩrĩa ũkwenda kĩngĩmwĩra tũrugĩre kamũkimo o ũguo na gastew nĩko ndaihu tũraigua gwĩka atĩa kũrĩa tũgĩthiĩ nĩ mweri 24 tondũ ndikariganĩrwo maica-inĩ makwa twainũka kwa mweri 24 rĩ gũgĩkia 25 rĩ ngĩigua haha rĩ ruo biũ ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ball rĩ mũndũ nĩ aiguaga wagĩa kwenda gũthiĩ kahinda kanini rĩ nĩ ũiguaga pressure ĩyo ĩgeka atĩa ngĩthiĩ kahinda no ndoka rĩ ndacoka rĩrĩ ruo rũkĩingĩha makĩria ngĩigua ruo ngĩigua rĩu nĩnyanjirie kũigua nĩ gũthithina ndĩrathithina ndageria kũruta thauti rĩ ndĩrauma ngĩstruggle ngĩigua atĩrĩrĩ Kai Mwathani kengũkua kĩarĩ kĩrathiĩ na mbere niĩ rĩ ngĩikara rĩu rĩ ndirahota kuma ndirahota kuoya ndenda kũgeria kuoya thimũ ĩ handũ ta harĩa hũrĩre at least my mom oke na nĩ ũtukũ rĩu nĩ gũgĩkia nĩ kĩroko-inĩ kĩndũ themo-inĩ ndauma kahinda kĩndũ 6 rĩu kuma 6 nĩ gũstruggle nĩ ndĩrahota niĩ ngĩikara no Ngai nĩ mwega tondũ indo iria twokĩnda nacio shopping rĩ ciarĩ bedroom ĩrĩa ndakomaga so my mom nĩ oka kĩroko kuoya majani na cukari akaruga cai oni ndekaga ũũ na guoko nĩ ruo mami akĩnjũria nini nĩkĩ niĩ nĩ ndĩrahota kũmwarĩria akĩnyita no ũnyitire akĩnjiga hau nja hau corridor-inĩ kũu tigana kũguo ndagũire kĩanjia kũruta mũhũyũ kumbe ndarĩa rĩ nĩ ectopic ya mũkiha okay mami akĩrigwo rĩu nĩ atĩa agĩta baba makĩrigwo nĩ atĩa ni no mũhũyũ njikarĩte thĩ ũguo rĩ ndingĩikara ndĩ wika no kinya mũnyitĩrĩre wahutia ũguo rĩ hana mbarabu no nĩ ndĩrathithina kũrũrũrũ agĩtia taxi my dad tondũ akoragwo taũni koguo nĩ oyaine na andũ a ngari agĩtia twathiĩ rĩ akĩmera atĩrĩrĩ na mũtikamũtware general tondũ wĩ maũndũ maingĩ mũmũtware kwa ma sister haya no rĩu rĩ tũthiĩte rĩ heka private kangĩ gakoragwo hau karĩ ka mũndagĩtarĩ akoragwo nĩ mũ KDF makĩona kũringana ũrĩa hanina no mũhũyũ rĩ wambe wonwo manyingĩ nake ndagĩtarĩ ũcio akĩmera huyu hata siwezi guza emergency akĩandĩka tũgĩthiĩ general gũkinya general rĩ Kai kũu nĩkuo twakorire ngoma nĩ akinyire mbere ndikariganwo tondũ thibitarĩ ndĩmĩthũire nĩ njĩraga Ngai ndakanareke tondũ nĩ ndamenyire thibitarĩ kuma hĩndĩ ĩyo twakinya rĩ ngĩtũmwo gũkũ kwa emergency gwĩtagwo atĩa kũu Casualty aya nake agĩtũtũma tũkahũrwo scan ya nda gũthiĩ kũrĩa twakorire mũndũ wa mbica wa nda rĩ agĩtwĩra tũngĩhũrire thimũ tene nĩ thigũkũ athiĩte one admit kwarĩ ona Friday agacoka Tuesday nĩ akanjĩka scan hĩndĩ ĩyo ndĩrathecwo cindano gũtirĩ ũndũ ndĩraigua
mothe kũrĩrwo kwĩrwo gwake mũndute ikũmũtware kwa maci sister kũu nĩkuo ndathire yarĩ emergency tondũ kũu maũndũ mothe makĩrũgamio na kĩ gũkũ nĩkuo matwĩraga angĩka 1 hour ingĩkuwa history ingine nikengũria atiriri uria makwira wikwo uhuru scan ya ndai kamenya kakũria kana wina nda nyanjoria na rĩu haha rĩu ndũngĩhitha rĩu nĩ ndaumbũra no ndĩrauga ndĩna thoni na still reke ngũcokie thutha hanini kwĩ handũ ndariganĩrwo rĩ ndeno rĩ nyambe ngwĩre rĩ ndeno nĩ yanjĩtie gũ sport na ya sport rĩ ndathi kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa rĩ akĩnjoha ũrĩ kũrĩ ũrĩa wa gũthambia akĩnjoha anjĩka kĩrĩa scan ya gwake rĩ augire nĩ kwenda erenda kuma akĩnjoha rĩu rĩ kũrĩa ndathi kũrĩa rĩ kũrĩa nĩkuo ndekirwo scan na ngĩkwĩra ĩngĩ ya gũikio kĩrĩa na gũkũ thĩinĩ ndarĩkana ũretagwo sijui ĩtagwo atĩa ĩyo rĩu nĩyo onanirie nĩ ectopic ndĩnayo rĩu hau nĩyo yatuĩkire emergency ngĩgĩtwarwo thieta ngĩthĩnjwo na kĩna gĩkĩrengwo na ĩgĩtuĩka ĩkĩrĩ njega yarutwo ndwekire atĩ wahonirio immediately ndaikarire thibitarĩ for 5 days ya thikũ ithano ndaikarire thikũ ithano thibitarĩ then ngĩcoka ngiuma no nĩokire nginya thibitarĩ na agĩũka agĩkiria bill gĩcangire nĩoka na arĩha mbeca na andũ a ngũcia nĩakenie tondũ rĩu ndũkiuma no mũrata wake ũmwe marutaga nake wĩra rĩ nĩamũririe akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩ hau rĩrĩ-inĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ari mũmbaruhia mũrata ũcio wake amwĩtire wewe nilikuambia usalishe mtoto akiwa mdogo ulikata sasa ona maneno yenye imeanza kujitokeza na hivyo leo mwĩrire ule ucio horo wĩgĩthira na ngiuma no ndauma ndacoka kiriniki nĩ manjĩrie sasa hii ni 50-50 ndũkahũthĩre kĩndũ na wĩikare 6 months ũgerie kũgĩa ndenge rĩu hau ndaikara 6 months nĩho ndokire ngĩgerie kũgĩa ndenge ũyũ nĩho rĩu twagĩa nda rĩu ĩno nĩ ya kana ndagĩa nda ĩyo ya kana na rĩu nĩyo ya mwana ũrĩa ndĩ nake ũyũ nĩ mũkũreka kũrĩa no kinya ngĩarĩkia tondũ nona rĩu haha ona nĩ muoyo nĩ 50-50 na nderwo thiage kiriniki tondũ nona rĩu we wĩna tube igĩrĩ nini we nĩ ndĩna ĩmwe nĩ tũtihanaine nawe koguo ĩno ĩngĩ no ĩfail tondũ ndarutirwo ya left koguo ya right no ĩfail ĩremwo nĩ kũhold mwana koguo nĩ twerirwo nĩ 50-50 ndikahũthĩre family o yothe na after 6 months igerie igaikare ningĩ mũno tondũ no ikare ĩno ĩ block ndĩenda gũikare mũno na nĩerwo maũndũ mau mothe nĩ nderwo ndacoka kiriniki rũthia kũrorwo kĩronda rĩu ndagĩtarĩ ndakorire mũnene kũu kwa sister nĩũkũmwĩra nĩ ndamwĩra wari ũndũ mwarĩ naruo tondũ nginya maĩ mama matũraga kanitha-inĩ ahoyaga ona nĩ ndahoyaga mũno nĩ tondũ rĩu wĩiguĩte ndũngĩgĩa mwana no menya gũtirĩ ũndũ mũru ta ũcio rĩu ngacoka ngaimagine rĩu mami ndoĩ marĩa wĩkĩte nini nĩ ndĩramenya rĩu ngĩanjia kuona Ngai nĩ aranipanish nĩ ciũmbe iria ũragĩte ngĩgĩa mĩeri ĩyo 6 ndarĩ na ruo rũingĩ mũno tondũ arabu rĩu nake aya agũkũ aya mokĩte aha twakoragwo wĩra-inĩ twa mahenia nĩ appendix no nĩ maca tondũ mangora maternity tondũ no weko cia kesi yaku nĩ amwe maternity appendix ya maternity atĩ ndũrarutwo ketho ũkaigangi ana andũ gĩcagi twa mahenia nĩ appendix andũ erĩ nĩ ma sense but rĩu aya arĩa arata akwa nĩ moka but one of my aunt rĩ nĩ ahunjia ndeto nĩ aheana ndeto rĩire acihunjia rĩu gatũra rĩu nĩ ta rũgo na acinjia na ũru tondũ rĩu ndeha mũkiha ti we kwenda ũruwe kwa sauti kana nĩ wĩtũgano tũu tũngĩ aheanire ndoĩ gũtĩ mũndũ ũĩ tũguo no niĩ njũĩ na Ngai na mũthuri na mũrata ũyũ wakwa rĩu nĩ andũ atatũ moĩ na gũtĩ mũndũ ũngĩarutire ĩyo rĩu itwoithua na Ngai wa kana no ithuĩ tuoĩ na ndagĩtarĩ wa gatano ithuĩ no ithuĩ tuoĩ ũhoro wa maũndũ macio ahunjia ndeto rĩu nako kamũrata gaka gakwa rĩ nĩ kendire mũndũ ũyũ kanjia kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩraheana ndeto mũthuri ndakĩigua ũru
reke arakare reke arakare reke kunyitane ni ndirikanaga okire muthenya umwe akinjira leo nitakuua Shukusho marutaga kuna ihenya uguo ni tiri ndanathire teno ona nigetha njoke riu haria nguka kurikiria rugano rwakwa na kuga ni ndarikanirie nake ni tiri ndanoerwo kahiu kana banga kimwera sasa unaniua kwa nini hata kidonda yenyewe haijapona reke kwanza nyambe gucokie thutha ndikuhete rugano riu kairitu gaka ai kai Mnyaka ndari mukigu na Ngai ndimenya niki kiari kiuru nani agakorwa gukanuka kwari kuru ndigicagi ni ndasense kwina ni ndaje kuigua kumakamaka ndasense maundu matirathie wega muthuri uyu ndarenda kuhurira thimu muno riu ndoma thibitari no no ngikare mucema mai mamwe hiuhirie na tondu wira riu nona uria ugikwandikite na yake understand ko gati na thina riu ni ndaikara muci ndaikara ai ngirigwa atiriri uyu ui ndarenda kuhurira mwamuhurira aria maundu matari nako gaka ai gatire firi muno nani ngisense kira mai mama atende gugucoka akijira aca ndugucoka etera kiriniki imwe kete ucoke kiriniki ucoke ubange uria wikate unini ona kono mieri iri ugie kahinya uhote gwikate nitwa makiriniki ai ni ndaikara ngiro kiriniki kwari kana wero kironda nikia gutino ndawa kunyua ri ai nikigua aca mai mama ndama ndenda gucoka ni araiga akirega no muthenya mari ndataimire mathiete kamandi kama mathiko kana mariki kundu mathiaga no ni ndatute itua ria kwa muthi ni rio ngura na ni ruo gucoka na ni ndacokire na ngioka gwakwa na gutiari kuhinge kuingira na ngiingira ndakorie mundu rumeso na wiki ucio gitanda yaku your friend uyu wanjiraga nekagwo maundu maria ndukamagwete ndangimutwara gwake ndamakorire ku arafu ndaiguire ruo ni mekumwire twagikimaka tondu kandona no yage kumaka muno ngihinga murango kiuga ngiakia gas ngiciria kumacina ure kibiriti tuhii thuothe ni ndaiguire ruo tondu ni ndikandaririre muthenya ucio ndaririre muno tondu maundu maria muthuri ucio na ngereria na ikira ndana munyita na uri no rugi kiari kironda kiari na ruo ndaima jindi na kironda kingi ni ndaiguire ruo muno ayuka akinyita riu nako kairitu gagithara gakiura akinyita na ni undu wa gukigana urimu ri twakiraniirio wiki 3 tugicokanwo riu hau niho urata wakwa na kairitu wathirire hau niho wathirire completely nginya thaa ici tutieranagiria na no wagu tugicagi tutieranagiria tungicamania hau niho urata wathirire no githira riu riri ndiagikara ndacoka wira anti yakwa ndakiheana ndeto niki kurathiaga nauga ni kuruta ndirarutaga nda ndeto ciahunja na andu makuhurira mena guku tauni riu kame makura hindi igwo wi thibitari niki thina aca ni ka appendix kararutagwo yu ante ku hindi yo egicaika na aracunjia Nairobi guku aracunjia kuria umwikaine uyu umwe wendagia nguo ni warahunjia ndeto icio agicihunjia nako kairitu karia ri gakirwo ni mundurume uyu ndeto ni iratu mbokire ki kuria akimwira ni ucio uraheanire ndahurirwo kai ndahurirwo wina ndumo wina ihinda rigana ti kuma watumwo weka operation iri oreta mieri iri kana iri na kindu kana 3 tondu ndahurirwo ngicokio thibitari urahurirwo ku gwakwa okay akihura haro yari njuru muno tondu rutumo ruha mwena ri ukianjia kurira mai na no andwarire thibitari no akundwara kuri murata okura kwa thibitari ya murata agigithambia na kina kigugithondeko gukiagira twasukuma ni kuga sorry ni anitoga gasori ni mehia ni nitoga gasori make tondu ndirenda ndige ndaturaga njuga sorry mehia mene ni sorry iria njugite Ngai anjohere tondu mari njugite sorry riu ni
no rugano rwaku rwina andu aingi ru mundu ni njui araruigua taru ni haha ndurathi ukaria ngauga haya nani ndanekora hau tondu I remember ni ndakorire mundu ari na muhiki nyumba na ni ndaiguagira niguo kuri ndamakorire makinyua cai koguo ngeihuriria maraire kuu na ndaji afunjo muhiki akihariria kiuma ndarire the same house koguo ri rugano rwaku ri ni ndoya tupati tumwe nake ucio ungi wegake ucio ungi wegake ni maundu maria makoraga andu macio ni maundu mangi makoraga andu na maundu makoragwo na ruo ruingi muno tondu maithori maya ndanarira ri ni maingi muno riu nona ni twaikara na twacoka no na twacoka ndarathimo ndagia nda yake riu niyo ya kana niyo ni 20 I think in 2015 nigetha njuke kugia mwana 2016 na ndagia nda I think 2015 negukena ndungimenya okay wagira kumenya tondu ndanakuonia ona ndunona tari bindi ni aragutritu wega ngimwate aya ni ri ndaikara ri ni ndakorwo ngihoya muno na mama mwaturaga kanitha-ini muno ahoyagira uhoro ucio nake riu nona twina haroto nake uyu nake mayanti ri ni kuhunjia kiugaga gutindikagia mwana tondu ndakinyira handu nginya ngira mayanti atiriri by the way twakinya tukitania na aunti ciako nginya ngimwira ciana ciaku nicio itakagia ciana nini ni ikagia ai riu ni ndanyita nda na ndoga na ndathimwo hau haitu na ngira mundu cio akimisti oko ni negative tugatithio kiheho noko ni positive we no ni okire positive ndakenire ikeno kiari kingi no ndiamenyaga ati ru hau no ruo rukwanjia rura ruritu na rugano ruguka kurituhira ni hau ni ndakigia nda na ki yakinya mieri 3 ngianjia go sport ni oru ndathire kwa ndagitari uria kinjira kuringana na condition yaku nurekite operation last year na wina tube imwe no kinya mwana uyu oho nigetha tugiririria na kinjira maica-ini maku ndaire ciothe kugia ri no kinya ukoha no nderi tu kuria kiriniki ria ngagia nda ngathi thibitari Njohu koguo ndohirwo tene ni na ngikioho na twasukuma no ni musukuma no ruga twoka twahitana na mayanti ndi ndahingura wira wakwa no hau opposite hau next ndahingura wira hau no ruma thina manjia tondu customer uria gukoko ni mundurume twinake customer ndari ona customer aria moka kana aria mara request ita no anga umaragirio urakarite so no kinya uri smile tondu urani customer ucio rucio ni thina akora tukiaria na customer yakinyira andu ngimwira ndika kibao hau nja unjira ni ari kumaringagira aria mataingagira ndahurirwo haro utuku ucio na ajire kunithira akura wina nda yani neje kuga dati yake egu makoragwo neje kuga dati yake neje kumikana kimwira ni sawa twasukuma turi na mathina tukigianaga tuhitanirie ni tucokanirwo ni urumirwo ni ucinorirwo yani hari na irumi njuru pio na ndakinya ihinda ndahirwo mwana wakwa atakinyite tonona kire yakwa ni kurigana na ni ri mwana ucio ndangiakinyirie arafu no ndo wa stress iri ngianjia kugia pressure ngianjia kuimba maguru pressure ngianjia kwambata tondu ndaikarie thibitari thiku inya nigetha pressure igwe ngitwarwo theater ngirutwo mwana na ngikirutwo ru kiria ngikiohoro uria ndakiohetwo kiria uterus ndagia mwana ri ndi thibitari ri akianjia kuga ni ndirombo ni nurse muici onagwo akiiywo riu thibitari ni ri okire ritari mwana wakwa ni atwarirwo nursery ndagia mwana muthenya ucio ni ndakenire muno no guti mundu wende thibitari tondu ndajithie kurio ni mutwe ngiuga tereke nyingire thibitari kuria thiaga kiriniki ndorwo njoke thie wira-ini ngiingira makinjira iyako ni emergency lazima tukuadmit ju pressure yako iguru makini admit mani admit ri riu no wenderire agiuka kiriha deposit tono kinyore deposit akiriha deposit na kigura karai na kina ki nyingiikara kuwari na mbia ni mundu wina mbia pio na thaici ndaikarire thiku inya pressure regete gwika ati riu no kinya mani monte tondu riu matingendekereria ngikara thiku ya gatano no ndatwarirwo thiete ndirikana kwa na Friday thaa 8 hau no ndatwarirwo thiete ngirutwo mwana wakwa ni ndakenire muno no mwana wakwa
ndathi kumuona ndarĩrire magĩthira mũtwe tondũ ndakorire ekĩrĩtwo gĩko kĩrĩ kĩa oxygen ekĩrĩtwo makĩnjĩra nĩ agucirie gĩko nĩndaikarĩte thibitarĩ nginya ngĩona tandũ waku tondũ arutwo ena 34 weeks rĩu nĩikio natharĩ na kuku nĩikara thikũ 5 nginya acoke wega na eke atĩ na anjie kuonga rĩu kũrĩa ndũrakoma rĩu ahũra thimũ rĩ ndũngĩthiĩ natharĩ na thimũ natharĩ ona wĩingagĩra ta rumu tena ũgakinya haha ũkaruta nguo iria wĩnacio ũgekĩra ya thibitarĩ yaku ũkaingĩra mũrango rĩu ta ũrĩa rĩu ũkaingĩra rĩu ũguo nĩguo ndeka rĩu ahũra thimũ rĩ wĩ natharĩ wakora mistake wathi kũmũhũrĩra rĩ tondũ wĩra waku no gũtheka kũu na manasi titi ũkĩmahe mũcene makaigua ruo na wĩna kĩronda hĩndĩ ĩyo nĩ ũrakoma tondũ rĩu natharĩ ũiguaga mwana arĩra ũgeciria nĩ waku ũikaraga gũthiĩ kwĩigĩrĩra hanini ũgetwo twasukumana mũthenya wa kuma rĩ hĩndĩ nĩ ũrongithia mwana kana nĩ kũmũkamĩra iria aca nĩ gũkama rĩu rĩ ihinda rĩakinya rĩa kuma thibitarĩ rĩ ngĩmwĩra ndũgĩũke ũndute akĩnjĩra niĩ ndiroka menya ũrĩa kuma no gũkũgĩra ngĩmwĩra nĩ ũgũthiĩ kũrĩha ngĩmwĩra rĩu kwendate kuma gũkũ wondi nyambatie kũrĩa rũgongo na no distance yothe gũtiga mwana ate na matingĩtĩkĩra ĩtwakinya oke nĩgetha ũthiĩ ũrĩhe ningĩ wa operation ngĩnjĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka ningĩ naci icio no ikũrĩhĩre kaĩ kĩrakara my friend nĩ okĩte ndirenda amenye ngĩhũrĩra mũirĩtu ũrĩa ndatigĩte wĩra-inĩ ngĩmwĩra mbeca iria wĩnacio rĩ taikĩrie namba ĩno ngiri 45 tondũ nĩ arĩhĩte deposit ngĩmwĩra mũikĩrie gũthiĩ agĩikĩria o hĩndĩ athiĩte kũrĩha rĩ yũyũ mũirĩtu ũcio arũmirwo akĩrumwo nĩkĩ ũrenda kũrĩhĩra mũtumia wakwa thibitarĩ mũraigua nĩ mbeca njagĩte na noigua no uge ndaroka na menya ũrĩa ngwĩka na ũrĩa ngwĩruta thibitarĩ mũirĩtu ũcio arumirwo akĩrumwo na tũgĩkiuma thibitarĩ na tũgĩgĩthiĩ nyũmba na tũgĩgĩikara uruga ngiri 45 kana inya na matano ngiri 45,000 tondũ yokaga yothe 55 no no nĩ arĩhĩte deposit ya 10 that means uraku no athia wĩra rĩu ĩyo nĩ buroti ya wĩra woya rĩu tũgĩgĩikara niĩ ndikarĩte after gũikara rĩ kĩgua nĩ ndĩramboeka tondũ nginya kũmwĩra gwethere mũndũ wa gũkũrugĩra wa gũkũhũrĩra nguo ĩrakorwo nĩ stress ni matharau ngiona mũtumia ũyũ ndĩramũrĩha ngiri every Saturday koguo nũmenya nĩ mbeca iria ciaku ũragucia na tũrĩa ũreigĩire na hĩndĩ ĩyo ngĩrĩkie nguma hau rĩ ndatigĩte ndastock everything na kĩwĩra koguo nĩ ndiĩ na mbeca ngĩmwĩra ndwara gĩcagi akĩnjĩra gĩcagi ũrathiĩ gĩcagi kũ ũrenda kũndwara ĩ kwanyu rĩu no ndanjirie kuona kũrĩ kaũndũ gatarathiĩ rĩu wega tondũ ndarigwo then rĩ ndamũria ndĩ thibitarĩ ndamũria atĩ mwana gũtuũkũ na gwĩtwo atĩa tondũ nona rĩu ndagĩire mwana ihinda itakinyĩte koguo rĩu ndĩramũria ndĩ thibitarĩ harĩa heragwo ũkawandĩkithie notification ngĩmũria mwana rĩ tũrandĩka atĩa akĩnjĩra mwandĩke baba wanyu ndatheka thiki aiguire ũru ngĩmwĩra atĩ baba ĩ na ndũranjirie nĩ tũgũikarania we amba wandĩke nĩ ngũka gũgũtarĩria maũndũ macio mothe rĩu ũrenda twanjie kwaria thimũ-inĩ no wĩ thibitarĩ nĩkĩo ngwĩraga atumia nyĩrĩ mũkorwo mbaitha kiugo kĩu ndanaherwo maita maingĩ hakiri nĩcio mũtakoragwo na ũmanga ũcio wanyu nĩ ndũkandehere we waigua no kũmwandĩkithia nginya nĩ mũreciandĩkithia nĩ mũreci okorwo ndũkwenda kwandĩkithia thoguo ningĩgethera mwana rĩtwa oka harĩ rĩtwa rĩrĩa ndaheire mwana rĩa gĩthũngũ rĩ akĩnjĩra rĩu narĩo rũrĩminĩte atĩa ngĩmwĩra thiĩ ũka Google nĩ rĩtwa rĩa Bibilia rĩrauga atĩrĩrĩ after maruo marĩa ngereire rĩ Ngai no anjĩke ũndũ mwega gũcokeria Ngai ngatho by the nĩguo rĩtwa rĩa mwana wakwa rĩ meaning aya nona nĩtwainũka ndamwĩra anyinũkie gĩcagi nĩ gwĩtĩkĩra ihenya kĩrĩa ũrenda gũthiĩ mbio hau nĩ ihenya weherie jamu Nairobi ngĩmwĩra ndũke ndware Saturday ngĩhũrĩra mami tukĩgũrĩrwo indo ciothe kĩ fururu agĩkinya mũkũrũ-inĩ town maĩ na mwanake ũngĩ mũratawe tongera thauti maĩ na mwanake ũngĩ mũratawe rĩu twakinya mũkũrũ-inĩ akĩmũnengera mbeca magĩthiĩ magĩka shopping kĩ indo ciothe
akijira riu ri wi haha ko mundu we wa taxi ungigutwara mucii mwenake riu ndarenda kunginyia mucii riu twi mukuru-ini town riu twe taxi riu tugikioya tugetha ndingĩrĩmire ndianga ndĩ drama queen ndingĩrĩmire ni nĩ gwĩtwa mathangirũdi na ndũkahũrwo wĩra no ũgũthwo we na mwana ningĩ tũgĩkĩoya na gĩkĩrĩha taxi na tũgĩgĩthiĩ na ngĩgĩikara mũciĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ no wakinyire cikarĩte ũguo ndĩ metha-inĩ ngĩogithia mwana rĩ abetiga nĩ mũra communicate kana rĩu nĩ ũnogire tondũ no ũhũrire nĩ atura communicate o wega nĩ arahũra no wetie mbeca cia pampa rĩ nĩ baba njũru ũkĩrwo muohe na pe utige gutwara maringo gicagi ona ni ndohirwo na ndagĩrirwo na ndanga nĩguo nderirwo tanabi aragũrĩte ngĩmwĩra ndũkĩndũmĩre mbeca cia nabi akĩnjĩra nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũruta mbeca bethe ni ndiĩtagia mbeca cia diaper na if ndararera mwana ũramuoera thimũ yake nĩ ndĩrakwĩra harĩ nĩ ta kũrita nĩ ta kĩndũ ũrahota kũ understand ndingĩmĩoya rĩu we wĩ mwega nĩ ũrahota kwaga kuoya nĩ ndiahotaga rĩu ngũkinyĩte ũkinyĩte rĩrĩ nĩ mwana ũrongithia mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ wakĩire ũrĩa watũmire mũthenya ũtumane kwĩ mũthenya njikarĩte thĩ ũguo ngĩona thimũ yahũrwo niĩ nĩ mwana ndĩrongithia na haha nĩ cai ndĩranyua niĩ ngĩmĩoya atĩ na maĩ mau metha-inĩ tũrona tũcentro nĩ hĩndĩ ĩyo inoro rĩa njegũ rĩoka rĩrarehe tũkĩrĩa tũpindi twandau na warigia twacokagĩrwo thaa ikuma thaa ithatũ nĩguokaga ithe tũrĩ haha tũrona centro na mami na gĩbũ cio cũrũ irĩ hau niĩ rĩ ngĩoya na ngĩmĩkĩra loud speaker hello ũhoro nĩ mwega njĩtagwo Ng'ania ngĩmwĩra ndirakũmenya Ng'ania ũrĩkũ tondũ ona thauti ndĩigua familia njĩtagwo nyina Ng'ania ngĩmwĩra atĩ niĩ ndirakũmenya ndĩ mũtumia wa Ng'ania tuge for example Mwangi ndĩ mũtumia wa Mwangi ngĩmũria Mwangi ũrĩkũ tondũ Mwangi nĩ aingĩ Mwangi ũcio gũciarithĩtie thimũ ĩ loud speaker iria rĩarengekeire hau ngĩrigwo nĩ kũrenga nĩ atĩa ara mamu wanyu attentive athikĩrĩirie thimũ ĩyo Ngai mwathani ngĩrĩkia mwana ngĩnengera mami ngĩmĩruta loud speaker ngĩmĩoya ngiuma nja no rĩu ona uma nja rĩ maitũguo nĩ amenya nĩ atĩa gwathiĩ na mbere akĩigua nĩ mũtumia wa Mwangi ũrĩa ũgũciarithĩtie so your mom nĩ amenya wa mbere ũgĩte mwana na mũthuri wene ngĩthiĩ ngiuma nja ngĩmũhwo rĩu tũkĩaria ngĩmwĩra ta njarĩria wega ngĩmwĩra aca ndarĩ mũtumia niĩ njũkĩte nginya kwao gĩcagi akĩnjũria gĩcagi kĩrĩkũ ngĩmũtarĩria ũrĩa nyina mwanake ahana akĩnjĩra nĩkuo no ngokĩte ndĩ gwitũ itarĩ kũu kũu nĩ ũcio nĩ mũthuri wakwa na twĩna ciana ithatũ tũnacoka kũgĩa kana kangĩ thutha wa ruo ũyũ wakwa Ngai ngĩmũrenga ngĩigua thiũrũra ngĩmaka ngĩmũhũrĩra ndakuoya ngĩhũra ndakuoya ngĩhũra ndakuoya ngĩmũtũmĩra message ndagũcokia rĩu no ngwĩciria atĩ nĩ marũire rĩu na kũrĩa rĩu kũguo rĩu rĩona thimũ yakwa rĩ nĩ amenya nĩ ndahũrĩrwo na nĩ ndamenya ũhoro wa ma niĩ ngĩkira rũguo rĩu ũrahũrĩra mwanake ndaroya ndamũtũmĩra message rĩ ngamũria Ng'ania nĩ nũ nyina Ng'ania nũ mwana ũyũ no marĩtwa rĩu ngĩkĩmwandĩkĩra nĩ yaũ ndakũnjokeire na ndarĩrie tikarĩte ta mathaa ta merĩ rĩ nĩguo mũrata we ahorĩire akĩnjĩra tiga gũkuania maũndũ macio Mwangi nĩ akwendete mũno na ndangĩahotire gũkumbũrĩra ũhoro ũrĩa wa anyendete na haro ũhoro niĩ ndirona haro ũrona hana ũrĩa hau ona wahũragwo no ngĩikaraga hau atarahũra no komereria rĩu ngĩmũria atĩ nĩ arĩ mũtumia Kai ngĩrenga thimũ rĩu ndirenda gũcoka rĩu ndirenda nginya kũ face my mom tondũ ndarigwo kũmwĩra atĩa othoka fogia deal na kĩcio mamu wanyu arĩ o hau one we genuine na ndũrũthũĩ no rĩu ndũngĩciririe na ihenya Ngai
ndacoka rĩ mama makĩnjũria ũcio no kĩmwĩra niĩ ndeto icio ndiracimenya ona niĩ wega tondũ niĩ rĩ hakwa rĩ nĩ ndamwĩrire ũhoro ũrĩa no ngwĩciria rĩ no mamu nĩ aririkanire kaũndũ karĩa njĩrĩte na kijana ndiakũririe hĩndĩ ĩrĩa kĩmũreke wonete atĩa niĩ ndiyo anjirire roho wake nĩ waregete na kabangi akwĩrire tũgĩikara no nĩ agũcoka ahũre akĩni explainĩra kĩrĩa ndangĩendire no akĩona ũrĩa arũme mahenagia ndingĩendire gũkũruci ndingĩakũrĩa wĩna mũtumia ningĩ ndũngĩanjĩtĩkĩrire kĩngĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa kumbe kana gaka gake ga gatatũ rĩ kaka matiganĩte na wakwa na mĩaka 2 agĩa rĩ aigire through CS akĩgĩa thĩna wa mũgongo nĩ aremagwo nginya nĩ gũthiĩ rĩu rĩ ambire gũtwarwo gĩcagi hau nĩho atwarĩirwo agĩtwarĩirwo gĩcagi rĩu rĩ nĩkĩo niĩ itaramenya maũndũ niĩ tũgĩgĩikara niĩ rĩ na niĩ rĩ ngĩkĩrakara tũgĩkiranĩra no arandĩka message no ndiraria no tondũ o ũguo gũkorwo na ngoro ĩrĩa ũkĩrĩ ũhũthũ rĩ thaa ici ti ngoro wĩna kana gake rĩu rĩ ngĩgĩsoften na ngĩkĩhorera na ngĩikara na agĩtũgĩra akĩnjĩra agĩtũma mbeca tũkĩoya taxi tũgĩcoka mũkũrũ-inĩ taũni agĩtũgĩra after ta mĩeri 2 tũgĩcoka na gũkũ Nairobi twacoka Nairobi rĩ ningĩ ngĩrora wĩra na ngĩona no mwega twaikaikara rĩ ngĩigua ndĩraigua ndĩ mũiganĩru ndio gũkũ tũgĩcoka gĩcagi tũgĩikara nyũmba no ararĩha tũgĩikara na rĩu rĩ nĩ ndamenya rĩu biũ hena mũtumia no rĩu ngoro yakwa nĩ yanjĩra atĩrĩrĩ megũitĩka matioĩkaga na ngiuga mũtũrĩre reke ũgĩthiĩ na mbere tondũ na harĩa hangĩ mbere rĩ ndakĩna mũthuri wĩna mũtumia koguo ndiatindanĩrire na ngĩkĩhorera na tũgĩsukuma twasukuma ũguo o kũgiana kũrũa tũgatigana mĩeri 6 tũgatigana ũguo tũgacokanwo no nĩ ĩrĩa nĩ matharaũ na hiki rĩu nĩ anjia gũkwĩra ndũrĩ na hakiri rita rĩrĩa kerĩ ndacoka rĩ gĩcagi rĩ wĩra gwakwa gũkĩiywo na mũirĩtu wakwa akĩrathwo na kĩrĩa na ngani akĩrathwo kwairwo kĩroko rĩu hau nĩ ndagĩa stress rĩ rĩu rĩ nĩ kwaiywo gũtirĩ evidence mwĩnayo rĩu akĩanjia kũnuma waikara gĩcagi ũrenda ũcirĩrwo cira wĩ gĩcagi no ngĩgũcirĩra cira wĩ gĩcagi ngĩmara ndoka buatĩrĩra rĩu ona ndoka kũbuatĩrĩra rĩu stress nĩ cianyita piũ ndirĩ wĩra ũyũ nĩ mũthuri wene ũyũ nĩ mwana stress ikĩnjĩra mwana wakwa athiaga kĩoro kĩa green ngĩagire iria rĩu biũ handa wĩra waiywo my mom na my dad rĩ my mom mũthenya ũmwe akĩra my dad atĩ ndĩtoo nĩ ndaiguire akĩmwĩra agĩthiĩ wĩra kĩroko hau nja rĩu rĩ handũ hoyo na stress ici na mwana rĩ tũciendie kĩmori kĩrĩa tũmũcokerie wĩra mũthenya ngĩigua mwĩra atĩ we ĩka ũrĩa ũkuona nĩguo wagĩrĩire ng'ombe ĩkĩendio baitha ndaikarire aikarire ta wiki 3 ĩkĩona mũgũri ĩkĩendio na ngĩcoka Nairobi ngĩũka ngĩiga wĩra ndaiga wĩra rĩ rĩu hau ngĩtua nĩ niĩ ndĩrutagĩra rĩu ngetha mũirĩtu nyũmba ndatha mũirĩtu rĩu ngĩanjia gũthiaga wĩra no rĩu rĩ wĩra ũyũ ũkĩrehe thĩna mbeca cianjirie kũraga kĩndũ itaramenya tondũ ng'ombe yendio rĩ yaumire 70 na mami agĩcoka akĩnyongerera 20 ngĩcokia wĩra nona ndĩna burũti na niĩ ngĩcoka ngĩongerera tũrĩa ndakĩrĩ natuo ũguo ngĩkona mbeca ta 100 no weka ithabu hwainĩ ũkĩhinga rĩ tondũ nĩ ũgĩkaga rĩ na ithabu rĩu rĩkorwo rĩrĩ hũthĩra mpesa tondũ nĩ ũkũrora burũti ya thimũ na cash ĩrĩa wĩnayo nĩ nguona ndĩna 100 nĩcio ndahinga nacio na ndainũka no rũciũ hwainĩ ngĩtara mbeca rĩ nĩ ngwaga 2,000 kana 1,000 ndĩramenya nĩona ndihũthĩrĩte wĩra ũkĩanjia gũthiĩ thĩ ngĩanjia kũremwo nĩ kũrĩha rĩu nyũmba ya wĩra rĩu nĩ wĩra nĩ wanjia kũrĩha rĩu nakĩo nĩ ta gũkenerera akĩanjia kũnumaga kũnjĩraga ndirĩ hakiri akĩnuma ngĩaria na maimamu akĩnjoera rũni gwĩcagi rũngĩ rĩu nona rũti rũni oete yani arakũhe mbia rĩa rĩu nĩ rũni ndoya rũu ti kũhe nĩ rũni ndĩrĩhaga
no yo njira nĩ arĩ ndĩhitha nĩ kũrehithagia no ndaumire arĩhĩtio na ciringi na rũu rũni ndoya rĩ rwokire ndiahotire kũrĩha ndiahotire ona itianinire mĩeri 3 mbeca igĩthira ndirikanaga ngĩinũka ndainũkie na 2,000 rĩu nĩ ũkũinũka gĩcagi ndainũka rĩu nyũmba ndathiĩ nyũmba rĩu wĩra nĩ warema pole rĩu wĩra nĩ warema mbeca nĩ cianjia rĩu maũndũ nĩ manjia kũritũhĩra nĩkĩo ndĩrakwa ndagĩra mwana rĩ rĩu nĩho maũndũ makwa makwanjia rĩu kũritũhĩra biũ nĩ ndathiĩ nyũmba ndaikarire nyũmba ngĩrwo rĩu ikara hurere mwana ndaigua rĩu tondũ kinya kũheo mbeca cia kũrĩa nĩ ndatũraga ngombaga ndakombete rĩrĩa rĩkũhe waheo 2,000 ũrenda ũcirie mĩeri 3 ndakomba mai mamu akomba mbeca agatũmĩra mbeca ndathĩnĩka Ngai ndarigwo rĩu gwĩka atĩa rĩu ndeciria njige kandĩkia nĩ karona ciana hoka athekire akĩrĩra maithori akĩnjĩra ngwĩra gũkoragwo nyihĩtie hakiri na ndũiguaga ũũ nĩ wĩra ũrutagwo nĩ atumia a cũcũ nĩguo wĩra ũrĩa ũreciririe ũrutwe ndakoragwo na kana kamwe rĩu mwana ũmwe agakũrĩha igana rĩ nĩ kũrĩa ũkũrekaga nĩkĩ ũgwĩka na wĩna ndaipa ũrabatara akĩnyũrũria nĩ anyũrũririe mũno nĩ wĩra ũcio gwikinya handũ na ngĩigua ndarakara na ndakua ngoro ngĩtigana naguo ngira mũtumia ũrĩa wekaga atĩrĩrĩ warehaga kana kau atĩrĩrĩ nĩ ndĩronire wĩra ngĩtigana naguo rĩu mwana nĩ akinya nĩ akũingĩra thukuru nĩ akwanjia hau naho thĩna woka ngĩmwĩra rĩu rĩ tũtigagire gwetha thukuru no ũndũ wa January nĩ ciana cikĩoyagwo nĩgetha ũkorwo ũrĩhĩte na wĩkĩte maũndũ mothe atĩrĩ ũmenye ũgĩetha thukuru rĩ wetha thukuru ya goro rĩ ũmenye ũrĩa ũrĩrĩha nĩ reke njũrũre nĩ ndĩrona thukuru cia raithi reke njũrũre nĩ ndĩrona thukuru ya raithi ndamwĩra akauga nĩ ya goro ndamwĩra 10,000 ciĩna goro niĩ ndorũra mwana wakwa ndamũtwarire gĩcagi kũu nĩ kwambĩrĩirie mbĩmbĩ athoma ngaigua ũru ngona aya angĩ nĩ mena ciana ũkaigua andũ rĩ ũngĩtwara mwana gĩcagi atĩ mũiguaga atĩ ciana igĩcagi wĩ Nairobi mwana wakwa akinya handũ ngĩmwĩra rĩu mwana my mamu nĩ mũrwaru nĩ kũhenia ndamũhenirie rĩu ũguo nĩguo mwana wakwa acokire na gũkũ ũguo nĩguo etĩkĩrire kũmũrĩhĩra thukuru na akĩmũingĩria aya mwana nĩ aingĩra thukuru no nani no ibaro no gwetha maũndũ ma gwĩka ndirĩ na ũndũ ndĩreka ndirĩ na wĩra ndĩreka aya ngĩmwĩra kĩ ũtangĩnjigĩra wĩra akĩrega akarega anjĩra we ona ũngĩigĩrwo wĩra rĩ we mbeca ona ũngĩheo nĩ mũndũ we ndũrĩ hakiri we hakiri ciaku ikorwo irĩ nini mũno no nĩ ekire kĩhutio akĩhe mbeca akĩhe 20 ngĩiga wĩra no wĩra ũcio reke ngĩkwĩre nĩ ndagũrire kĩrĩa ya mbere mbĩro ya mbere na ngĩmĩendia wega mũno na ĩgĩthira no ũngĩanjũrire harĩa mbeca irĩ ndirĩ ona ciringi rĩrĩa okire nduka-inĩ ĩyo agĩkora gũtirĩ mageca akĩnuma agĩta brother yakwa akĩmwĩra ũũ ndakoragwo hakiri ndarĩ hakiri ona kĩndũ ona kĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nginya ndĩna mathirĩ gĩcagi maihũrire tondũ rĩrĩ wĩra ũyũ nĩguo ũrarorwo nĩguo ũrĩka kila kĩndũ nĩguo nginya kũrĩa nakĩ rĩu gũgũteithia nĩ kũnyihire na nĩ akũhũrĩrwo thimũ nĩ mũhiki mwĩnake hau na agũtigania na agakwĩra reke nganyue na andũ arĩa mena hakiri tondũ wĩna thĩna rĩ na nyũmba ĩrĩa ũrĩ ndũhota kũmĩrĩhĩra nĩ arĩhaga nyũmba nĩ ya mbeca 10,000 na kĩndũ rĩ ndũhota kũrĩha rĩ ũkomĩrĩria niĩ nĩ ndamenyaga nĩ athiĩ na thiĩ kũrĩ mũhiki na akomĩrĩria haya ĩgĩthira no nĩ ũndũ wa thoneka oka akĩigua thonire na ningĩ kwa reke nyũmĩrĩrie onokorwo nĩ aranuma reke nyũmĩrĩrie angũrĩre kĩ akĩngũrĩre ĩngĩ no nayo ĩrĩa ndagũrĩirwo ĩyo rĩ yarĩ magerio indo iria ndeciragia kũmĩrenga ũguo rĩ twamĩrengera hau wĩra-inĩ rĩ na nĩ wĩrĩte andũ marĩ hau metereire rĩ Ngai Jehova yomire indo ndangĩhota ona ndingĩkũra nĩ ta kĩndũ ciarĩ ndangari theri we
indo iria cingĩendekire rĩ itingĩakinyire pieces 20 kũmwĩra ũguo rĩ akĩnjĩra yeni tondũ ngwĩraga ndũrĩ hakiri handũ ũmenye kũrĩa ũragũra kĩndũ ũgũraga kĩndũ kũrĩa ũgwĩciria ngĩmwĩra harĩa ngũrire noho ndagũrire no ũranyendeire no ũnyende ũnyendeirie na rĩu ĩno nĩ ya njina rĩu nĩarega na mathĩna rĩu nĩ maingĩha tondũ rĩu ndagũkũhe irio ndagũkũhe anything rĩu we nĩwe pambana nawe na mwana waku na maũndũ maku kĩndũ kĩrĩa kũrĩha nĩ nyũmba peke yake atĩrĩrĩ nĩ ũkaga kũrara nĩ akũrara no ararĩha nyũmba ĩyo rĩ tondũ nĩ aroka no hatirĩ ũndũ ũngĩ oka nĩ gũthaka na mwana wega mũno mwana na gũtirĩ ũndũ atakũmwĩkĩra kana atĩa twaikara ũguo okay oka nĩ akũrĩa irio ciao nĩ icio ũrugire no hĩndĩ ĩrĩa aroka nĩrĩo ũgũtũmĩrwo mbeca cia nyama no rĩrĩa ataroka rĩ rĩu ũmenye ũrĩa mũkũrĩa na mũrũguo na nĩ ngoma ũmenye ũrĩa mũkũrĩa na mũrũguo no rĩrĩa agũka rĩ ũgũtũmĩrwo mbeca mbere no ũka kũnogera ha rĩu rĩ 2021 rĩ rĩu kuma rĩu 2016 haha ndagĩra mwana na ndamenya rĩ mũtumia tũtũraga rĩu tũrehanaga na nĩ manjia rĩu kũrũaga no nake akoraga na kĩna gũthigithana 2021 nĩ ahũrĩra thimũ rĩu mũtumia wa mũthuri ũrĩa alright akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ maithori marĩa ndĩraga nĩ ũndũ waku rĩ na rĩu ũrangereire kĩhiko-inĩ gĩakwa nĩ ũndũ waku rĩ nĩ makinya mũico no maũndũ marĩa ndakũhoera na ndera Ngai maru marĩa nduragia na ngarĩra nĩ ũndũ waku rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkona thayũ no gũtũra na mathĩna makumaga thutha na mĩrimũ rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa rĩrĩa ndakũhoera ndagũtigĩra harĩ Ngai na akĩrenga thimũ na ndacokire gũkahũrĩra thimũ rĩngĩ nĩ ngiuga no thireti cia kawaida nĩ mũtũrĩre ũgĩthira no rĩu yakinya 2022 rĩ ndanjia kũnoga ndanjia kuona maũndũ ti mega na ũũ tiguo ndendete wona kaba wĩ wika nĩ ndanjia kuona mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ ũritũhire biũ na nĩ ũgĩire moruo maingĩ rĩu ngĩmwĩra ngĩmenya atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa thũrĩte mũno na kĩngĩtũma tũhĩtanie rĩ nĩ ingĩmũhoya mbeca ngĩmenya rĩu ũrĩa gwĩka kwanjia kũmũthigitha na kũmwĩtia mbeca rĩu kũmũhoya mbeca ngĩmũhoya mbeca mũno hau nĩ hwana agĩkira akira rĩ ĩgĩkorwo itamũhũrĩre ndangĩhũrĩra ngĩmũhũrĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ kĩo ndeciririe atĩ akĩnjĩra aca gũtirĩ ũndũ ndĩreciririe no niyo nĩyo yarĩ thimũ yakwa nake ya mũico rĩu tũgĩtiganĩra ũguo 2022 nginya ũmũthĩ tũtirĩ twacokanwo niĩ ngĩkira na ngĩra Ngai rĩu nĩ nina mũtũrĩre wakwa mũtũrĩre naguo rĩ hau nĩho warituga ndanjia kũhingĩrwo nyũmba ndanjia kũnyugutĩrwo indo nja harĩa nĩ kawĩra nĩ gakwĩguĩrĩria gatirĩ nginya stock wendia 200 kilo ũrendia rĩ kana 150 ndũracokia tondũ nĩcio mũkũrĩa Ngai ndaikara 2022 rĩ ndagĩa mũndũ no nake ũyũ arĩ divorce no nĩ mũndũ njũĩ ndamenyete nĩ matiganĩte na mũtumia tondũ arĩ wana kũu gwitũ tuoyana rĩu maica anjia kũndĩhĩra nyũmba na kĩmaica mahana nĩ magagĩra kĩkĩ no tũtiaikarire mũno nake tondũ 2023 twana 2022 December 2023 mweri wa gatatũ twahĩtania na twatigana nake andigana nda ĩngĩ na ndathiĩ ndaruta ake amenya nĩ amenyire ndĩna nda rĩu ndamwĩrire no rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ndĩraremwo nĩ maica wamwĩra akĩrega ndanyonirie kũrega kana kĩ anyonirie tũrĩ hamwe no agĩthiĩ mũthenya ũmwe ũrĩa twahĩtanirie nake rĩ ahũrĩire akĩnjĩra nĩ arenda gũka ngĩmwĩra niĩ ndĩ wĩra-inĩ akĩnjĩra ndakwĩrwo hinganie wĩra ũcio ũthiĩ ũkaruge ngĩrigwo atĩrĩ gũke mũndũrũme arangua wana atĩa ngĩmwĩra niĩ ndingĩhinga wĩra ũguo nĩguo angirire na tũgĩtigana nginya ũmũthĩ ũyũ agĩkorwo nake nĩ andigana nda ũkũrutĩrwo harĩa he mũndũ ũrĩa ndingĩthiĩ ũcio tondũ nĩ agũkiuga mbia ũkũruta kũ mbia nĩho ndĩrakwĩra mbia ndekire atĩrĩrĩ o my mom ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra ndĩrenda kuoya passport ithiĩ na nja na rĩu rĩ tondũ nĩ na passport ĩngĩ ĩkĩonana ndĩathire kũripoti rĩ
ni no kinya ndihire 15,000 uguo niguo ndonire mbeca kai kithie kirutwo nda muturire ritwa maundu aje kunyuma thutha kuma riu hindi iyo muturire ritwa kinyo ndaracoka kurora mwana wake ti uyu wina mwana uyu ungi warutira ndari ndegucoka uyu ungi wa mwana ni egucoka ndari acoka nginya muthi uyu ndari acoka ono cio nareke mathie ndari acoka nona ni mathie riu muturire ritwa wathi farari wona mundu uragucogotha ri no mundu wina mutunye ningira ngai aca no muturire muturire urakinya handu uraritwa nindira ngai riu mani Jehova ndakura riu he mundu nginya ni uko ni kwiyendia riu ni kwiyendia kimwire hote kurera mwana tugakinye hau na kuriha nyumba riu ri nyumba ria uyu wathi 2023 ona uyu twaina uri wa uyu ngiithe wa mwana ri ni ndaigatwo na ndaikiri ndoja my mom no wakomba mbeca cio mutuya miaka mingi twathi twakombora riu gukundoka na kuno wa jaji kwaga rent na ni kugeni riu my mom ndamwira atiriri kai tukombere mbeca akinja ni gutira ndingikombera mbeca ndirikanaga mweri wa gatatu ngimwira hekia mandiraria na ni maheni kimuna my mom kombera mbeca mweri cigana ona hekia mandiraria ka nikagucokeria akinjira wina ma akindomera mbeca agithia gikomba he mutumia ikundi cio ciao cia gicagi na akindomera mbeca ni ngiriha nyumba mweri ije ciakinya mami akihurira kimwira gikundi ri ni turatunyirwo mami augire mbu ciari cigana ciari 10,000 okinjira uga urute nguo itura igima kai gutire handu riu ngathie ni nginya ngombero ona igana ni undu waku wanjiuri itura igima na mathire ni thaicio no ngirora nginya thimu yakwa thimu ira ricibangi ona ni bahati ndirare mwandikire inywe na message na line iyo wengi konda mwandikire na line yakwa tene ri ona ndingirahuriru njage kuoya thimu ndio ya namba ngeni ni mathire pete wakomba guti mundu urenda gukuigwa ona thaici ngicererwo ngirone ngari ni fea ngwagite ate gwethaga gukomba fea njagire kai pole ndakomba ndaga nginya thaici ni nyumurihe ya gucoka mwana akiekire grade 5 niwe aiwa ni twatigana na riu macio maundu mathira riu mathina ni manjia kunifuata wira ndaiga gutire wira urathi ndoni wira wa kwendia indo cia kururia indo icio ni ndathi urora tuheri ni mundu njwetwo ni mundu wa family ahe indo ndathi ndendia ri ndurahota kuria riu kunginya kundingiheo indo cia guthi kururia iratu ta post online ri ni postagi iratu ona nyendagia online na nguo na ki yani gwetha mawira guo online riu no kirie mundu arihe mbere riu thina ni guo cio andu ingi matire ha kindu matonete ndera mundu arihe mbere ri gutire mundu uretikira tondu mundu no ndu wa gukona andu madauta gohoro wa online gutire mundu witikagira kuriha mbere riu kuruta wira ucio ri na ndu na capital ri ni thina ni muritu hari ni ndingihota kuruta ukanemerera ona thaici ni ngukuonia WhatsApp ini yakwa o ndairia ndina cia iratu no ndingihota kuruta tondu ndiri capital mundu akwira aca urandehera ha ngurihe nyendagia no riu ri bethe ona nyendagia indo online mundu akanjira tiriri ndanatuma mbeca ikario kaga kuwika ati ni ri okono kuhota kurehe ndigukuria ndire na mbeca icio indo kura ni nyimirwo tondu ni miro nginya ni ngire mathina na ndaremwo ni kuriha urona kura ndiraheo indo riu njikite atia ikarite nyumba so ndutaga wira ucio by the way wa kwendia indo online ndire itareka show na ni njui customer ingimeraga mundu nguriha kindu ndona na kianjigana so I understand na ni ndona ni tware ndagika nyingi muno cia interview ino but at least ni wahutia maundu maria mote mine na riu ndira imagine riu theciri atumia aria we maritie na maririte ni undu wa kure nieri uganu-ini niko
so you need nirafatara deliverance yes nigufatara wethe mutungatiri no gutume ku mutungatiri Mwangiza Kayo koragwo haria kamutini every Friday ni kaga deliverance so sikesho Friday no uthie kinye by thaa 2 no kamuona that's one so number 2 ni ukire intervene no ukwenda gomenye kiothio for the sake of your privacy na muno uzirie ni undu wa mwana wa ithua yangi tutina thina ta mwana wa utangenda amenye maundu mau so ona namba yaku ndukuheana riera-ini but no nyende unjire atiriri uyu kari ukwendaga eroreri itu maguteithia atia kana ukwendaga atia ngiuka ngwendaga eroreri wa mbere ngwendaga andu aria mari na athuri mahikanitie meherane na wendo-ini ucio mathonge tondu maithori maundu maria ndiragerera na mathina maria ndiragerera ri ni undu wa maithori maria manarerwo ni atumia na Ngai nigua mahoya ma atumia mari kurira so netingi mabegi mundu kaba ikare uguo mundu ungi ni kwendaga kwihoya mundu ungihota kuni support financially ni ndiramubege thaici ni kuingatwo turaigatwo na mwana wakwa nyumba kuria tuikaraga dina aria cia nyumba ona no ngwe namba cia kiateka wito ndirihite nyumba kinya mwari udire mbeca koguo mundu ngihota kuni support financially na still mwana wakwa ni murwaru hena thina wa maitho wikate kutura kurio ni mutakuga ndona some letters ona thukuru nirandikite marwa ikuga atwarwo thibitari mamwete painkiller muno no na ndi no hoti ucio ungikorwo wi hau wi ndagitari wa maitho ri unjire thie mwana undorere no ngene muno kana mundu ngihota kundihira thibitari ndore mwana ucio no ngene mundu ungi wina wira ungihe hote kurugama ringi ndihe bill cia hote kurera mwana wakwa kana ungihota kunjigira wira no ngene muno na njokie ngatho alright tukihoka ati Ngai uria uheanaga kindu Ngai uria ucokagiria mundu riri wake Ngai uria utama mundu arugame ringi ni gukuigwa na ni gukuhe ihinda ringi ria kurugama ringi na we miroreri wa Nikio Kĩigaga TV rugano ruru ndakurehera rugano rwa mwanya muno na no nyende madam ude gutuhe namba yake ya thimu na ni ndakwira uringi ni undu wa privacy ya muno ni undu wa mwana wake tondu no akena rugano ruru na koguo ni akunjihokeire we ungimufatara kumreach no umreach through me namba yakwa ni 0711 135893 ewera hitoka hau kianda ni 0711 135893 no gore WhatsApp we inywe mweja waitoka cia Kenya inywe mweguku mundu no akihurire thimu ajire maybe arenda ku reach this lady nigetha akimuteithie no igwa muno ni arafight ni undu wa one tu ha guikara na ni aruga atiginya kana gake gatireigwa wega kena thina wa maitho ona ndrahota guthoma ekuria cukuru nijo haha ni turi na sheringi muno matwiroragira we uria ungienda twana twaku tuikare wega tutikamu judge muno ni undu wa maundu maria mothe ekite tumucaire tu ni undu wa rucio rwake tondu o mundu wothe no ari kaundu ona we wi hau nijo nduthiete na muthuri wene no cokohe kaundu wekire utekumenya na nigagutura nginya gukira mundu uria wanathie na muthuri wene koguo ni ngukwihoya muno na gitio witikire tunyitirire muiritu uyu na Ngai wa muoyo ni guturathima wina ciugo ngiwa cia mwisho kana tuhinge no kumacokeria ngatho ndimere Ngai wa muoyo marathime na ngwira ni thengi muno ni kuhe platform ndio ti undu wa kawaida thengi muno na Ngai akurathime asante hata webarikiwa kwa kuja na we miroreri wa Nikio Kĩigaga TV ndukariganwo ni subscribe to our YouTube channel na ku like Ngai wa muoyo arokurathima na o nginyagia tabarira eyo engi ni njitagwo Wambui Wanjara.